Benson Njege wa ukuru wa miaka 98 na uria ni njamba ya wiyathi wa bururi kuma itura-ini ria Kang'aru mutithimo ya kaunti-ini ya Kirinyaga ni umwe wa aria magiririkana mutigaire Queen Elizabeth wa keri akimugiritania na gwakwo kwa mukawa wa Kaso uria uri mutito-ini wa kirima kia Mount Kenya mwena wa Gicugu. Elizabeth mbere yo ni undu ndikuigwa ni ndamuye ndu ndokaga gukwe muiretu. Kuringana na Muthuri ti Benson Njege, mukawa wa Kaso wakirwo ni ithe wa Queen Elizabeth wa keri mutigaire muthamaki George wa gatandatu makiria ma miaka 100 mihituku. Ukiona ndurumo ya rweru rwanga ni kamweti ndio ni rurikuru hau agiaka hau arekia gwakari aceragia one gitina kya rweru anyamini na ndana kiona. Mukawa-ini wa Kaso no kuo Queen Elizabeth wa keri acerie mwaka-ini wa 1945 na mwaka-ini wa 1952 mbere yacokete bururi-ini wa Ngeretha kurumirira gikuo gia ithe muthamaki George wa gatandatu. Aburiro thimo ya rubebo tane gutiari thimo ici monacio akiburiro thimo ya rubebo akero thoguo ni akua uka unyite madaraka ma thoguo riu nie nani ngiuma Mombasa ngioka kugurana ni ndonire ndege yake kithie no ndiana muona uthio tondu mundu ndege-ini ndonekaga. Na riu mukawa uyu ni kumwe gwa kuria guceragwo ni agendi kuma guku bururi-ini ona nja wa bururi. O magarura ya goka gucera Central Province riu ngite Central Province ni ikaraga mukawa ucio gwitwo Sagana. Njege ni umwe wa aria mamukirire kiheo kuma kuri Queen Elizabeth amu mwaka-ini wa 1953 ni aheirwo ngerenwa ya gutamburwo ta njamba ya wiyathi kuonania iguthondeka micinga iria yahuthikaga kurira wiyathi wa bururi wa Kenya. Ngutura ni muririkanaga ni undu riri ni agithirie bindi yo twabago wiyathi akira muthungure wetagwo Mberi ngavana akimwira mundu ucio gwitwo Njege wa warui ni undu niwe mundu umwe wi kuthondeka mucinga muno na nguruneti ni ngwenda umutige wa muhemendo. Handu-ini ha Kameme TV kuma mukawa-ini wa Kaso kirima-ini kia Mount Kenya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Riri.